Nyone mbica na marũa nginya mwana ũrona ona ingĩmwenjaga. Mũndũ arĩ kũmena ũrĩa ũngĩ no ta mũrũthi ũrĩaga matharigo nyama ciarema. Tondũ gũkũ nĩ taũni na ndingĩona mũndeithũri ke ngwĩtĩkĩrie. Ũmũthĩ ndĩkũyaga rũrĩa rwakũyo gwacitarĩ na mũguru ndĩngĩaga rĩi. Ndikwĩgũmĩra no kũinũka ndingĩinũka nĩkũndekeria ikũnia thiĩ ngĩonaga. Ona moka nĩngũinama mũmumunyane mata moru no manyoka ke ngwĩtĩkĩrie. Ngũkũhe kĩmera kĩmwe wambe ũtindĩkane nao we wanyenda nĩ ũkangora ke ngwĩtĩkĩrie. Eterera itua rĩa Ngai no ririkane gwacitarĩ na mũguru ndĩngĩaga rĩi. Gwacitarĩ na mũguru ndĩngĩaga rĩi. Ngũkũhe kĩmera kĩmwe wambe ũtindĩkane nao we wanyenda nĩ ũkangora ke ngwĩtĩkĩrie. Eterera itua rĩa Ngai no ririkane gwacitarĩ na mũguru ndĩngĩaga rĩi. Gwacitarĩ na mũguru ndĩngĩaga rĩi. Ithe wanjĩraga tũthiĩ ũhiki-inĩ ũkĩmenyaga atĩ nĩũgũcoka ũndige no thiĩ ũkamũgĩre. Oka nakĩo ũhiki nĩwonanagia mũtirĩ nake na ndĩũgũrana kũngĩ ũkamunĩra ritho. Ngĩthiĩ kahinda ngĩũka ndakorire agũikarĩire ndaigua ta ndatemwo na rwenji ngĩrora na kũngĩ. Endaga kũra ndutura igĩrĩ na ihiga rĩmwe ũriganĩrwo atĩ mũcemi akorire mũkungi. Ithio na rĩrĩa wanyinagia ndaci kũu ũhiki-inĩ nĩ wanjoyagĩra nĩguo one kamweke. Nĩwagĩthira nake onekana kũrĩ ũndũ ingĩka tondũ nĩwarĩkĩtie kũmenya atĩ nĩngwendete. Ndagũthire kũu ũhiki-inĩ kwerũ o nginya thegi andũ manyona maiganya atĩ nĩ kũrĩo ndĩtwo. Na niĩ ndameraga na ngoro kaba ndĩo nĩ wendo andũ a kũrĩo nĩ njohi ndagwangaga moi. Gũtirĩ ũndũ nĩwarĩmie kũngĩ no kĩhanda ũgĩtiga gwaku ũkĩũra mwendo ano ndũrĩ andũ. Tondũ nĩwandire turera ndũre kumaga thutha nĩngũkũhe certificate wambe wambe ũrĩa maica. Ndagũtĩire ũiki nĩ kinya ngũkũ ikĩgamba kĩheo rĩu ndingĩinũka na mũndũ mũkuĩre. Ũthiĩ nakĩo kana ũikare mwendwa no ngwendete ona wanjĩra tũthiĩ ũiki rũciũ no tũgathiĩ. Nĩnakũhe certificate wambe ũrĩange maica tondũ nĩingĩenda gũgũtiga mwendwa ndingĩhota. Ũthiĩ nakĩo kana ũikare mwendwa no ngwendete ona wanjĩra tũthiĩ ũiki rũciũ no tũgathiĩ. Nĩnakũhe certificate wĩke ũrĩa ũkwenda tondũ nĩingĩenda gũgũtiga mwendwa ndingĩhota. Ũka. Okay. Kumanda kuohera no kĩringa thenge ndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte munju ũgathiĩ Mombatha ũrũgia mwaka nongĩ. Tiga kwĩrĩrithia maithori morambu tũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda. Coka kũrĩ ũcio ũrarĩ nake Mombasa na carie nding'oing'o ya kũhenagia. Nĩ ũngĩgwĩra ĩ. Wanjĩrire wathiĩ kuona cieri ũmatwarĩre thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mũgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga nĩũgũcenjia ruti. Tũnyoni nĩ tũingĩ twakũndeheria ũhoro Tetũrũ mwanyuire mũtitũ wa Ndei warĩ thutha tĩnĩrĩbuti yohetwo na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wana. Wanjĩrire wathiĩ kuona cieri ũmatwarĩre thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mũgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga nĩũgũcenjia ruti. Tũnyoni nĩ tũingĩ twakũndeheria ũhoro Tetũrũ mwanyuire mũtitũ wa Ndei warĩ thutha tĩnĩrĩbuti yohetwo na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wana. Mũrata mũrata wanahenia maingĩ mũreke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico ndigakũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana twathecire kĩrore. Mũrata mũrata wanahenia maingĩ mũreke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico mumagari nĩ wanjũa igĩrĩ ona cukari waga nĩngũnyua turungi ona turungi waga nĩngũnyua ona majani maga nĩngũnyua ona ndubia yaga nĩngũnyua ũka. Selabuka. Okay. Cheza. Selebuka eh. Selebuka. Selebuka. One muiki uria wiguaga watumire ciana ciakwa itune njuĩrĩ uria watumire kutowĩa ithe nĩ muiki muthako ithe nĩ muiki kĩrorerwa muiki ũkuona ndamũkorire kwamwe mũranga ya mĩhehu ngĩũgũra ngĩkora ndorete ĩhana ta nyamũ ĩhũgũrĩirwo nĩ itarara ũrĩa ĩtwaraga ĩthingĩte gĩthiĩ kũrĩo ĩndĩ yo kũigua ngaria wĩra-inĩ ta mĩtigĩte oro maĩci ĩgĩkwo service kĩcirenyue kamwe ka mĩhehu athiaga kũ mwana wakwa athiaga Nyĩrĩ kũgĩra mbũci yakwa wĩra-inĩ. Ta nuthu ithaa twanaga tondũ mamenyanĩte mĩaka 10 aheaga ũhoro ngoma gwĩtĩkia ndahanaga ta ũyũ thiũrĩtwo gĩcigo guthũkia oro mahĩci excuse me ngĩre mũtoka nĩguo ndĩronage ũrĩa hakuhĩ nonirio wendo ũtarĩ mũrugũrie mami witũ thitima ciagwatio ngĩthitũka ngĩririkana nyuma wĩra-inĩ ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ ngĩmuoya ndĩti kaba tũkonana mũthenya ũngĩ nake gĩũkĩra akĩhĩmbĩria akĩnjĩra no nginya menye gwake kwari njĩre kure gĩaga ime kwĩna riũa na Wanjirũ witũ wa mũrugi arĩa thikũ ici marania na kero nĩ wũimbo maigua ngeci. Wana ũnje mami witũ mũhiki ta ũyũ wa mĩkoci ndũngĩmwĩka pia nĩguo menyekage arĩ mũingĩ-inĩ nĩngũkuonia ũrĩa tũkũmwĩka tũkũmwĩkĩra mbugi ngingo tũcoke tũmuoe ruo thithi nĩguo menyekage akĩhĩtũka nĩnguona ũnjĩre mami witũ mũhiki ta ũyũ wa mĩkoci tũngĩmwĩka pia nĩguo menyekage arĩ mũingĩ-inĩ hau hangĩ nĩ haku nĩngũkuonia ũrĩa tũkũmwĩka kũmwĩkĩra mbugi ngingo tũcoke tũmuoe ruo thithi nĩguo menyekage akĩhĩtũka ingĩangĩrema macio mothe tũkũmũtũmĩra kaĩni maikarage na ĩni ingĩangĩrema macio mothe tũkũmũtũmĩra kaĩni maikarage nake. Twende, twende, twende. Cheza, cheza. Oigo macha kaute. Salimika sana. Oka. Mũthaka ciahona wĩ gĩkeno andũ arĩ mendanĩte na makahikania Ngai akamarathima na magatũrania marĩ na thayũ mũingĩ hatarĩ inegene. Nĩwanjiarĩire kana no ngĩgatua maitũ. Rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ, na nĩũranjĩrire atĩ nĩwe thagathaga. Ũciare kana kangĩ nyũmba yararame. Twende. Kangĩ. Nyũmba yararame. Nĩũririkanaga hĩndĩ ĩrĩa twendanaga. Ũcio wendo witũ nĩciakũringagĩa. Makwĩraga ũndige ndirĩ ũndũ ndariĩ, na mũgũnda witũ ũreragwo rũthiro. Eni. Nĩwanjiarĩire kana no ngĩgatua maitũ. Rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ, na nĩũranjĩrire atĩ nĩwe thagathaga. Ũciare kana kangĩ nyũmba yararame. Eni. Timunyendi wa kũnyita wega na ũngũmie, marĩa tũhĩtũkĩire no Ngai ũngĩmenya. Mwana rĩa Ngai tahana ciĩndũ kwĩ nyongo, na hau tũkinyĩte no hinya wa Ngai. Tene wanjiarĩire kana no ngĩgatua maitũ. Rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ, na nĩũranjĩrire atĩ nĩwe thagathaga. Ũciare kana kangĩ nyũmba yararame. Nĩwanjiarĩire kana no ngĩgatua maitũ. Rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ, na nĩũranjĩrire atĩ nĩwe thagathaga. Ũciare kana kangĩ nyũmba yararame. Eni mami witũ. Twende. Nĩ kũrũga Wa Wanjikũ ĩ. Kũrũga wa Wanjikũ. Ĩ kũrũga wa Wanjikũ. Ũguo ĩ. Ũguo ĩ. Mwambia wakinya Naivasha gĩthia kĩgoci, na mũthuri ũrĩa mũthĩgi wĩtagwo Ngiti. Nĩmwanjĩkire wega mũno nĩ kwekiama, nĩkĩo njaragia ndeto ici njũĩ ndĩkinyĩire. Nĩmatenya ndũgĩra kĩmenyemenye mũrigo, ũcio nĩ wakũra na ngiuga tũtiamwĩrĩte. Asante. Wanjirũ wacenge mami ũkautĩ Mũrang'a, Na mũthuri tategũraga ithe wa Nyawĩra. Thengiũ mũno nĩ inyuĩ mwatũmire ngene rĩtwa. Rĩrĩa rĩu rĩigana hĩndĩ gũkĩire. Ngai amũrathime na mwaramĩrie mĩhaka. Nazo icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina. Eni. Twende. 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 Eliza. Salimika. Mami witũ nĩwanjiarire mwarĩ wa mboa, Ũkĩnyongithia wega biũ ngĩgĩa mũgambo. Ngai akũrathime na kũhe matukũ maingĩ, na mũtumia wakwa nĩ kũnjĩrĩra twana, na kũndua wega ngĩthiĩ gĩthũkũmĩro-inĩ. Nazo icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina. Waka waka. Acha ũciwarahũka yũkia rũgaithi. Mũciĩ mũrata wakwa Gikuyu, na mũthuri wĩtagwo Kĩoyũ ũrĩa wa Mũrera, na ngavana Mwangi wa Iria gwitũ Mũrang'a. Nyathuri a mata marutaga wĩra na kĩo, ũhoro mũkinyĩre o hau na mongerere. Eni. Ayaya. Wamumbeke nguririkanie rekenda kugogwa Muthoni wa ndagwa uria twirigite nawe Wamumbeke nguririkanie rekenda kugogwa Muthoni wa ndagwa uria twirigite nawe Utugi wale munene nyakinyua na iretue na kanda cia tene ciumaga mbere na kuna Utugi wale munene nyakinyua na iretue na kanda cia tene ciumaga mbere na kuna Wakinya gũkũ Kameme nginya matanjũĩ maiguaga ngumo atĩ nĩ niĩ wamanyau Twakinya gũkũ Kameme nginya matanjũĩ maiguaga ngumo atĩ nĩ niĩ wamanyau Okay. Athekia witũ a maitũ meyanere ikeno nĩ nyingĩ ĩkuĩre na ngoro Athekia witũ a maitũ meyanere ikeno nĩ nyingĩ ĩkuĩre na ngoro Eni Na kanda cia tene ciumaga mbere na kuna na kanda cia tene ciumaga mbere na kuna Kuna. Rĩrĩa warĩ mũnini ũgĩthoma nĩwaenereirio nĩ gathiaka Mwanda yake agĩcenjia raini agĩthama kwao agĩthiĩ Rundua Gathiaka nĩatuonaga twĩ nawe Atũire njũragia twĩtainwo atĩa Mwĩraga nĩwe mwendwa wakwa Njĩtagĩrĩra ũrĩkie gũthoma Atĩ nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ Ciũma kwĩrire ndĩ mũhĩnju Menye nĩwe ndarathimĩirwo Eni twende twende Arũme merirwo nĩ arũmani Anake ũcio nĩangungĩirie wara Nĩandamwĩrire rĩtwa rĩaku Akenire na ngĩona ti kawaida Je, twende wamanyau Nĩ wakĩirwo igũrũ na mbeca Ũkĩhumbwo maitho na mĩago mĩingĩ Ũkĩriganĩrwo gathiaka Nĩ ĩrĩa gũthaga nĩ kũra Nĩ tũthiĩ tũgake mũciĩ witũ Ciũma kwĩrire ndĩ mũhĩnju Menye nĩwe ndarathimĩirwo Aimire gwitũ njororoko Eni Wikendi ĩmwe na ngĩcoka Mande Coka ndũririe magua witũ Kana mũthenya ũcio nĩakonete Atĩ nĩ tũthiĩ tũgake mũciĩ witũ Ciũma kwĩrire ndĩ mũhĩnju Menye nĩwe ndarathimĩirwo Tũthiĩ tũgake mũciĩ witũ Ciũma kwĩrire ndĩ mũhĩnju twende Menye nĩwe ndarathimĩirwo Eni ndarathimĩirwo twende Waenirie ndĩ waku wa maisha ngoro yakwa. Nairobi nĩ ũgacenjia ndĩ wathiĩ Nairobi nĩ ũgacenjia Njokeria me ĩyo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩkirie kĩoro warĩkia kwao na mũthuri Nairobi na ngĩmenya agwĩtaga tũirio twega wake na wangeci akĩndĩta tũirio twega Twende. Waima gĩcagi mũtũrĩre ũgĩcenjia ũkĩona wĩra ũgĩtuo supervisor ũkĩgacũka ũkĩgĩa tũmandiambo gĩthakara ũkĩhana tũirio twega ngĩthakara ngĩhana tũirio twega Njokeria me Teo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩkirie kĩoro warĩkia kwao na mũthuri Nairobi akĩmenya wangeci agĩtaga tũirio twega ĩno gakena akĩnyita tũirio twega twende ũthiga Je, je. Waendirie nĩ ũkanjiarĩra twana tũtue maitũ kau kangĩndie baba na rĩu ĩ na ndayo manyau gũtirĩ ũndũ nĩ wathũkĩirie maica gũtirĩ ũndũ nĩ wathũkĩirie maica Njokeria me ĩyo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩkirie kĩoro warĩkia kwao na mũthuri Nairobi ndakĩmenya agwĩtaga tũirio twega no akena akĩndĩta tũirio twega Twende. Hey, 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 hey. Rikiratha kwĩ Farita Friday tugacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ wamanya wamanya yani mwĩ sawa mwĩ sawa mũno Thank you mũno. yani no mũini ũguo wothe Ĩĩ nĩ tũinaga mwerutĩire kũina kũu rĩ kũ no twerutĩire tene kuma 2013 ah nĩguo twambĩrĩirie kwĩruta kĩruta ũguo kahora kahora tũgĩũka tũmenyete kahora kahora niĩ reke ngwĩre rĩrĩa mwĩrĩga haha na ndũng'ũ rĩ ndamuona ndambirie gũka ndakinya Allsops jamu ĩkĩingĩha ngĩkora mwarĩkia no nĩ mũraina wega mũno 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 wamanya unu Nini wa manyau we nĩwe wa makat ĩĩ nĩ niĩ wa makat ndoigire rĩtwa rĩrĩ rĩakwa ndiendete mũno rĩkĩgwetwo na gĩthũngũ tondũ kwĩ andũ marĩthũkagia kwanja ũngĩkorwo andũ arĩa matacokaga kĩrathi thaa inyanya acio mũno mũno arĩa marĩthũkagia marĩthũkagia atĩa no we ndaigua nĩwacokaga kĩrathi ndoraga kĩrathi thaa inyanya nĩ thengiũ mũno wa makat nũ okay wa manyau rĩ ndĩ mũini njĩtagwo Stanley Wainaina no rĩtwa wa manyau rĩ nĩ rĩtwa rĩa gwetha mũtu ũcio nĩ ũrawetha wega rĩtwa rĩu rĩ ndatuirwo mũthuri wĩtagwo Mũraya tũkinaga nake kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Thika na Mũraya ndaraigua wega ngamũhoera quick recovery nĩekũhona anduire ndarĩ na thimũ ndekaga ndarĩ na application yekĩra andũ tũnyau tũnyau tũkamĩkĩra tũmatũ ũguo tũmĩtũ twa nyau tũtarĩ gũkũ ũguo rĩu ngama we nĩwe wĩkagĩra macrĩ queen manyau we acrĩ queen acio nyonaga magĩkĩrwo tũnyau ũguo nĩwe wamekĩrire ĩĩ ndamekĩrire rĩu ngama post Facebook Twitter Instagram rĩu ngĩtuo rĩtwa rĩu na nĩ rĩtwa ngenagĩra tondũ ingĩkwĩra ũmũthĩ ndũkariganĩrwo ndakwĩra njĩtagwo Wamanyau ũmũthĩ twacemania nawe ndũkariganĩrwo nĩguo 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 mtu wangu yeah ũhoro waku ti mũru we nawe wĩ wĩtagwo atĩa na niĩ njĩtagwo Kamunyu wa Hana no tũinaga na Manyau kana wa ma we ũgwĩtwo wa ma Kanyau getagwo kanyau nĩ kanyau we nĩwe mwene manyau nĩ niĩ mwene nĩ niĩ mami wao gaka nĩ kanyau rĩu we wĩ kanyau rĩu niĩ ndĩ kanyau ũyũ nĩwe nyũkwa ũyũ nĩwe we rĩu mami wa manyau kũhana atĩa kwega mũno atĩ wĩtagwo atĩa Kamunyu wa Hana Kamunywa Kamunyu wa Hana wa Hana mũinĩte na wa manyau kwa kahinda kaigana atĩa tũinĩte ta mĩaka ĩtatũ ĩtatũ wow nĩwonete maciaro ma wĩini waku mũno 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 mwarutanire kũna ũyũ ndamũrutire rĩrĩ na kũu barabara-inĩ na kũu ũguo ngĩona kanda ĩno no ine ngĩigua okay niĩ ndarĩ mbere hĩndĩ ĩyo nĩndainaga Kuma 2016 hau ũguo 2015. Akĩnyina na tũrwĩmbo tũigana ũna atũra anjĩre anjĩra no aine ngarigwo angĩina atĩa. Ngĩmwĩta handũ audition. Kĩina nyĩmbo cigana ngaigua njambo ĩno rĩ ngĩmĩnyita ũguo rĩ no ine. Wow. Na ĩkeka. Nĩ ũmũnyitĩte guoko na njĩra njega. Kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩroto gĩakwa rĩ nĩ gũtuĩka celeb mũnene. Wow. Ta Demethio kana Gatutura. Wow. Ngai nĩ egũgũkinyanĩrithia hau. Rĩu rĩ nĩkĩ mũtarĩ na kanyau kairĩtu? Kanyau kairĩtu? Kanyau kanyau kanyau. Kanyau kairĩtu rĩ. Okay, kairĩtu no getirwo gabĩa gatigĩtwo kanyau. Mũkarĩe. Aca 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 aca. Gabĩa kangĩũka mbere ya manyau no kũninwo. Ndĩrenda kanyau kangĩ kairĩtu. Nĩkĩ mũtarĩ mũraingĩria mũirĩtu thĩinĩ wa bandi yanyu? Nĩ tũgũgetha. Nĩ tũgũgetha. Tondũ tũnyau tũingĩ. Tũtikorwo tũrĩ erĩ. Tũkorwo twĩ tũnyau tũtano. Oh. Tũu tũngĩ rĩ tũhĩtirwo nĩgetha twakoma mũno. Nĩ tũnyau twendete kũrĩa tũgakoma. No sawa sawa. Koguo nĩ mũrĩ na mũirĩtu bandi-inĩ yanyu? Nĩ tũrĩ kairĩtu. Okay. Okay. Kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Okay, kĩroto gĩakwa no toguo kanyau kaiga. Gũtuĩka mũini mũnene. Mũini wĩna igweta. Mũini ũraina nyĩmbo ciraiguĩka nĩ andũ. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na andũ aitũ tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ Ngai ũtũkinyĩtie haha wona bandi ta ĩno ĩgĩũka ĩkaina ũguo gũkũ nĩ ngatho cia Ngai nĩ gũtũtua namba ĩmwe na tũgacokeria Wamanyau ngatho nĩ ũndũ wa taranda yake njega mũno mũno mũno. Reke tũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri nguhĩ na nĩgetha tũmenye andũ arĩa marathiĩ na mbere. Tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Wamanyau Gathu wa Sky Lincoln Karau Nyandarua County watching. The band is awesome. Tũhagĩre o hau tũrehagĩre o ho Friday. Wamanyau nĩ ũgũka? Nĩguo nĩguo. Jibri Vicky, Manyau band is on fire. Wageshi unafaa kujoin. Mũranyikĩria hau kama mũtiranyikĩria mũinũke. Wambo Joseph Muas cheki huyo dem kujiachilia. Aya ya ya ya. Esther Muthoni Muteti, is that a TV presenter dancing ama ni dancer? Wa hii group ni noma inaitwa Wamanyau. Imutita Wamanyau the band. Na ni mũkũmenya kũrĩa mũkũmona mũthenya mũtheka gĩtao mũtheka akiuyu dem akona kiuno jo wa mapaka huria modo kana njoke. Wambo Joseph Muas, hiyo Friday iko sawa sana kujiachilia ndio hiyo. Ni modo gwitwa Wambo Muringe Chase Friday feeling wow it's Jesus. Modo ginakio gwitwa is a Twitter etagwo Shege King geithia Wamanyau na band Thika Massive ni murerorerwo ni mwageithika kabisa. Modo gwitwa Gatukuyu watching Wamanyau e sawa few. Uga asante Wamanyau. Thank you muno, thank you. Jane kuma Kayore kwe Farita moto sana. Domeriri gwe 21182. Pauline from Saika. Haere Kiratha show iko juu kabisa na watch hapa with my son. Pauline from Thika, asanteni sana, mbarikiwe. Grace Gracious from Githogori. Salute those guys. They are amazing. Tuthie na mbere na kunyita thimu na nĩ njũĩ no tunyite thimu ĩmwe kana igĩrĩ o tũgĩthiaga na Wamanyau. Wamanyau thiĩ na mbere na kũhũra karwĩmbo kamwe nĩgetha tweterere thimũ cioka twambĩrĩrie. Twĩna Wamanyau the band tũrathiĩ na mbere na kũina gũkũ gwa gwĩbarita na gũkũ nokuo na ti gwĩtĩĩa nĩ Ngai gũtũiguĩra tha twĩ hamwe na inyuĩ. Mũthiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wamanyau. Tũrathiĩ na mbere na kũina nao nginya on the top of the hour. Wamanyau, wĩna people people matiagaga mũno. Aingĩ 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 one aingĩ people people one mutumia mutumia kwa ihinda rĩrĩ ndĩna mutumia. Haya ndũrĩ ndĩna mutumia ndi potential no ĩmũkaga haha TV nĩ mũkamaruga na nĩ njĩrĩga gwĩtwo cira atĩ njuge nĩ jokes haha hatikoragwo jokes atĩ mũndũ akahũrĩra atĩ anga aria na mũhiki ũyũ mwĩre nĩ jokes wĩna mũndũ potential. Okay, mũndũ eho mũndũ wa angĩtuĩka mũndũ ĩtiguo andũ matigeke wife material application hatirĩ nĩ hinge for now. Nĩ hinge for now. Nĩ hinge nĩ hinge mũndũ reke tuoe thimũ tũgĩthiĩ na mbere. Hello Wangeci yoyo umuthi kameme nĩ abunja rekondi nĩ Jesu mwana witũ ndĩrakwĩra Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga yothe andũ merorere kameme tondũ maratire kũbũranĩra thimũ kũbũranĩra. Wow. Na Wangeci kameme nĩ atoria thaa ici ĩna arĩa mathiaga TV namba rĩ thaa ici mabatiĩ gũkorwo makĩrorera. In Jesus name thai thathaiya Ngai thai ngetherie njamba ĩgwĩtwo Wamanyau. Ndageithĩka mũno mũndũ ũcio ũramuona bau aretwo Wamanyau Wangeci. Ehe. Akoragwo akanite mwaki ta murigano aina kura Embu. Ni wainaga Embu Manyau? Ni nyina Embu. Aha. Ndakwira mundu ucu Ngai wa matini akanite mwaki. Turetagire mundu ucu o Friday o Friday. Njoke ndimwire atiriri. Athi na mbere na kwiyumiria muno ni bindi ya kumenyeka. Riu kwanja atonyete thiini wa Kameme. Niguo. Riu ni bindi ya gutuika namba atakuwa number 1. Guku kuihuraga irathimo. Niguo. Thank you. Hello. Wangeci. Wi njira ugiuka kana? Bwana ja Wangeci. Gutire na uru. Gutire uguo. Ĩni. Mu geithia jirani yaku ĩyo ĩ mwena ũyũ ndaihu. Ĩno ĩ njira mwena ũyũ ndaihu Kanyau. Ĩ Kanyau tondu ĩna karĩtwa kanje hau kanenehera. Ĩ. Wa mapu? Ĩ Kariuki. Kwana atĩa? Kwega mũno Kariuki. Mũgambo waku wĩ chonjo. Neo bandi ndirona te kũgũagũa nĩ maraiguĩkana mwena mĩaki mũno kana nĩ tondũ nĩ Friday. Nĩ aca tũkorwo twĩ makĩria ya ũguo ona no kũrĩa rĩrĩ tũgũtestaga ĩyo nĩ testing ima testing. Ima testing? Ĩĩ. Ũguo tũkĩrĩ na gĩbarũa angĩkorwo ĩyo nĩyo testing mũragĩteca mũno gũkũ. Ikara o hau Kariuki. Ĩĩ sawa sawa na mũgĩe na mahinda mega. Thank you. Ndiũĩ kana hena ũngĩ. We, Sami. We. Ndukambie gutheka haha we. Ngwiraga thiĩ ndĩ mwana mwĩke heri mũno. Wangeci witũ wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno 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 Sam. Niĩ njagĩrĩte biũ nani nginya thigari cia gwitũ Naikuru ikaga wĩra. Nĩguo nĩguo. Wa mbere nyambe ngĩkiuge ũcio nĩ Sam wa Samtech kuma o haha mwena wa Naikuru. Na tũkamenya. Wambe ũngeithĩrie jeshi ũguo mũno yambĩtio nĩ mũthuri wĩtagwo wa Manyau. Thengi ndagithĩka mũno. Na rĩu kĩũria kĩrĩa niĩ ngwendaga njũrie tondũ aya aini nao nĩ maga maũndũ marĩa matuonagia rĩ nĩ maũndũ manene mũno. Rĩu wa Manyau rĩ nĩ rĩtwa rĩa gũtuo nĩ rĩtwa rĩa gũbatithio ĩ nĩ nyau arugaga ĩ nĩ nyau arĩithagia ĩ. Ngwĩciria nduma ho agĩcokia uma na hau nja. Ndiuma ho no nĩ ndoke no nĩ anjokerie rĩngĩ. Nĩngũkwĩra ndũgaceragĩrwo. No ũmwĩre arangĩre o hau na no nyende menye nũ ndenta wake. No amuonirie ũhũri wa ngita no mwĩre ahũrĩre rwĩmbo rũmwe rwa Kamaru rwa The Rate Kamaru rũrũ rwa maitũ ndũgĩũke wone mũhiki ũyũ ũiguaga. We Sami nĩ ũgũcereirwo mũno we. Ciana ciakwa itunĩrie njuĩrĩ ũyũ watumire mbutwo wĩra. Sami. Gĩthana mũhiki mũthako. Tũkwanĩria we. Nĩ bangi. Sami Sami maũndũ mau mothe oria nĩ macoketio. Macharia. Aro Macharia arĩ ni Wangeci. Yes, Macharia Kennel. Ndĩ mwega mũno ĩ. Nĩ twakena mũno nĩ njamba icio cigwĩtwo Manyau. Nĩguo nĩguo. Icio nĩ njamba citũ tũkoragwo nacio gũkũ Keno na nĩ tũrakũngũĩra nĩ ũndũ wa njamba njĩthĩ kwĩyũkĩrĩria. Wow. Na makinyĩre hau na Ngai amarathime na amahe kĩheo kĩu gĩthiĩ na mbere gũthegea. Nĩguo nĩguo. Amanyau. Yes. Mũndũ witũ ũrĩ o kuo? Ndĩ kuo wega Macharia. Nĩ wega nĩ wega tũtwarĩte wega mũno na Ngai akũrathime na akuongerere kĩheo kĩu gĩthiĩ na mbere biũ. Amen, thengiũ mũno. Yes, yes. Haya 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 tũgũkorwo tũgĩthiĩ na ndiraigua andũ maretia kũrĩ mũndũ gwĩtĩtie atĩ indo indo njega nĩ irĩ ene ndiũĩ nĩ rwaũ o tũgĩthiaga na mbere na Wamanyau nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria ndiũĩ kana nĩ tũgwĩka tũgwĩtĩkĩrio twĩke interview ĩngĩ no nĩ tũkwenda tũthiĩ na mbere na nyĩmbo tũgũkorwo na inyuĩ ĩtiguo. Thiĩ na mbere tũrathiĩ na mbere no ũthiĩ na mbere tũrathiĩ na mbere na tũkũnyitanĩra na Manyau Band na tũrathiĩ na mbere na kũina na tũgacokia ngatho nĩ gũtua Kameme TV rĩkĩratha show number 1 tũkanyiha kwĩ Ngai twende. Manyau nĩ ndoka na manaye niĩ ndaiga ndigũtigwo na thutha na swagi niĩ ndĩrenda kũmenya yoimire nakũ tondũ niĩ ndĩrangenia yoimire nakũ tondũ niĩ ndĩrangenia nĩ ũru nĩ ũru nĩ ũru mũno wĩra mũndũ nĩ mũthaka ta ngoma wĩra mũndũ nĩ mũtongu ta ngoma ĩna ngoma nĩ mũthĩni wa kangoya ĩna ngoma nĩ mũthĩni wa kangoya. No andũ nĩ mamenyerire mangĩtia Makuone na gakari Magũkũragĩra maitho makoiga Ĩ mũndũ ũcio agĩire mbeca ta ngoma Ĩ mũndũ ũcio agĩire mbeca ta ngoma Nĩ ũru nĩ ũru nĩ ũru mũno Wĩra mũndũ nĩ mũthaka ta ngoma Wĩra mũndũ nĩ mũtongu ta ngoma Ĩna ngoma nĩ mũthĩni wa kangoya Ĩna ngoma nĩ mũthĩni wa kangoya Gathire noigua Geithĩka mũno Athuri atumia anake na airĩtu Maragwatia nginya twana tũnini Nĩkĩo ndoka tonekana swagi ĩno Nĩgũthira narĩ tũcokie mahĩa Ĩ nĩgũthira narĩ tũcokie mahĩa Nĩ ũru nĩ ũru nĩ ũru mũno Wĩra mũndũ nĩ mũthaka ta ngoma Wĩra mũndũ nĩ mũtongu ta ngoma Ĩna ngoma nĩ mũthĩni wa kangoya Ĩna ngoma nĩ mũthĩni wa kangoya Naigua GS wa duka Salimia wa Mumbi. Ah. Ndikoragwo ũru na mũndũ Wamanya niĩ ndĩkiragĩra ki Ndithikagĩrĩria swagi ici cia andũ Ĩ andũ nĩ aingĩ na nĩ a mĩthemba mĩingĩ Ĩ andũ nĩ aingĩ na nĩ a mĩthemba mĩingĩ Nĩ ũru nĩ ũru nĩ ũru mũno Wĩra mũndũ nĩ mũthaka ta ngoma Wĩra mũndũ nĩ mũtongu ta ngoma Ĩna ngoma nĩ mũthĩni wa kangoya Ĩna ngoma nĩ mũthĩni wa kangoya Gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩno Ta kũmenya he mũndũ kwendete Mũndũ wĩciragia o mawega Kĩhoyaga kũhoera wega Ayayaya kũrũga Kwa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe Nĩ kũrũga Ndĩgwĩtaga maĩ citihati Kĩndũ kĩega kwĩ indo ciothe cia thĩ Wĩ gĩkeno kana kwĩna thĩna We nĩwe ikeno cia ngoro yakwa Ndĩgwĩtaga maĩ citihati Kĩndũ kĩega kwĩ indo ciothe cia thĩ Wĩ gĩkeno kana kwĩna thĩna We nĩwe ikeno cia ngoro yakwa Ayayaya kũrũga Kwa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe Ayayaya kũrũga Kwa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe Chakacha ah. Njiguaga ũru wĩ mũrwaru Ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ Ũhoro nĩ kũrwaranagĩrwo ĩ Ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega Niĩ njiguaga ũru wĩ mũrwaru Ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ Ũhoro nĩ kũrwaranagĩrwo ĩ Ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega Ayayaya kũrũga Kwa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe Ayayaya kũrũga Kwa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe Nĩ kũrũga Wanjikũ kũrũga kwa Wanjikũ ĩkũrũga kwa Wanjikũ. Subukia. Twende. Ndaiga ndĩarie gatene abana maitũ ndaiga mũnjohere nĩ mwanjiarire na mũtimenyaga ĩndĩ wonje wĩtagwo kwĩrirĩria mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire toyũ nĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire take ci nĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ Ikia Nairobi kunyoroka uka Bakuri bakuri hiki kwagira meceni meceni hiki kwenyura mihuko ya arũme kuona marima bakuri bakuri hiki kwagira meceni meceni hiki kwenyura. Twende. Yani Subukia. Ai. Reke ngũria wĩ mũndũrũme onawe wĩ maitho nĩwe onera wĩige iratũ-inĩ ici cia mũrũguo ũtue cira ũyũ na werethe mami ngiri citwendi ndĩhagwo kameme ũhonokia kĩnga thaa ici ciĩ bara ngiri citwendi ndĩhagwo kameme ũhonokia kĩnga thaa ici ciĩ bara. Oia ikia Nairobi kunyoroka uka bakuri bakuri hiki kwagira meceni meceni hiki kwenyura mihuko ya arũme kuona marima bakuri bakuri hiki kwagira meceni meceni hiki kwenyura. Abakia. Yani twende twende Wamanyau. Babareke ngũria wĩ mũndũrũme onawe wĩ maitho nĩwe onera. Yeah, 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 yeah. Wamanyau the band tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nao thĩinĩ wa tabarĩra ya Gwĩ Farita Friday. Nduka ciothe ihingagwo, kioski ciothe ikahingwo, andũ othe magoka gũkũ gwa Kameme TV tũgacokia ngatho na tũkanyiha tũkamenya ti kwagĩrĩra na tũkamenya ti gũthakara tũkamenya ti gũthoma no tha cia Ngai. Wamanyau. Yes. Hi, uko sawa? Thank you. No igua tũngĩnyandĩka wĩra? Ĩĩ no ngwandĩke by the way. Ĩĩ. Hakũbiũria rĩ. Nĩ ngũka nĩ ngũka. Rĩu rĩ kũrĩ andũ aingĩ mena nĩ twendaga Kameme nĩ twendaga gũkũria andũ. Tondũ ona ithuĩ nĩ Ngai ũtũkũrĩtie na ti kwagĩra na ti maũndũ maingĩ no tha cia Ngai. Twendaga mũndũ wothe angĩũka gũkũ agathiĩ maica make magacenjia tondũ mũtũrĩre ũyũ nĩ wa kahinda tũkahurũka tũgayanage kĩrĩa twĩ nakĩo. Mũndũ wĩna kĩrabu, mũndũ wĩna function, mũndũ wĩna maũndũ maingĩ angĩenda ũkorwo Wamanyau ũthiĩ ũmũthakĩre angĩkũruta kũ? Okay, mũndũ ũngĩkorwo wĩna ũthoni ũhiki cai kana kĩrabu ona ũnyite kũhĩtũkĩra namba ĩno 0705 702 601 0705 702 601. Rĩu rĩ Wamanyau rĩ social media nĩ ũndũ wa andũ arĩa marenda interview ĩngĩrema ya mũndũ no nyone Facebook no arĩa kũhĩtũkĩra Facebook. Facebook ndĩtaga Wamanyau pianist. No nyone Instagram Wamanyau pianist. Na kuu kũngĩ no nyone nginya gwakwa mũciĩ no ũkorwo na appointment. Haya waku mũciĩ? Ĩĩ ũkorwo na appointment. Nĩkũ kana makũkore kũu Facebook? Ĩĩ kũu gwakwa mũciĩ. Kũu gwaku mũciĩ. Mũndũ wakwa kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ na Ngai nĩ egũkũrathima? Kĩroto gĩakwa rĩ nĩ gũtuĩka mũini mũnene. Yani ngorwo ndĩ celeb mũnene ta Demethiũ. Thaa ici Ngai angĩũka thaa ici rĩ, akũrie ũrenda kĩ, ũngiuga nĩ kĩ ũrenda? Thaa ici? Thaa ici niĩ ingĩenda o kũinaga no Ndũngĩenda mbeca? Mbeca nĩ mbeca nĩ hau cigũkĩra rĩu. Ndatuĩka celeb rĩ, mbeca cigeragĩra hau. Wĩna person? Person? Ya ũini. O mũini, no mũini? Mũinaga nake? Mũndũ waku? No mũini by the way. Etagwo atĩa? Etagwo Mary Wambui. Ndũkĩmwĩre o kaũndũ haha. Yes, ndakũgeithia. Mary Wambui. Na kana gakwa. Wow. Ndĩna kana. Getagwo atĩa? Getagwo Mũrĩgĩ. Ũkũmwĩra mathiĩ na mbere na gũkwenda. Mũno mũno mũno. No ũretha mũtu. Mũtu no ndĩretha. Na makũheaga kahinda kahũthũ ga gwetha mũtu, ĩtiguo? Nĩgetha nake Ngai agakũrathima. Thengio mũno wa Manyau, Ngai wa muoyo mũrathime mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkĩra gũkua macini ciaku gũka haha. Nĩgetha ũkenie mwĩroreri wa Kameme TV. Ngai aromũrathima na mũmwĩtigĩre ona amũrathima tondũ nĩ ekũmũrathima. Tondũ nĩwe kĩhoti wa mothe, ĩtiguo? Nĩguo. Kaũndũ kanini. Kaũndũ kanini. Ũrenda atĩa? Okay, nĩ nyinaga, he handũ nyinaga. Nyinaga haha bypass Ruiru. Kĩrabu gĩtagwo Exit 11 Tavern. Nĩho ngoragwo every Friday, Saturday and Sunday. Ona hwaĩ-inĩ tũgũkorwo kuo. Ngeithie manager waku wĩtagwo Wahome. Rĩu nĩ haha hau ũguo Kamakis? Ruiru bypass, hau ũguo ũthiĩte na Kamakis. Kamakis. Andũ arĩa manyuaga iria magũkore hau. Andũ arĩa manyuaga karia, gacũrũ, kajuici magũre hau. Makore wa Manyau hau. Na wahota kũmanyuĩra iria. Nĩguo nĩguo. Sawa sawa. Thank you mũno. Ngeithie andũ erĩ. Ngũtũmĩte ngeithi, ndagakorwo nĩ ngũthiĩ kũhũrwo. Erĩ tu. Ngeithie Naomi. Endagia cereals kũrĩa Thika. Ngeithie Machawa County. Naomi nĩwe waku? Nĩwe. Nĩwe waku? Nĩwe waku. No no ũyũ nĩwe watũma ũririkane Naomi. Naomi. Ngeithie Machawa County. Ngeithie brother ciakwa ciothe na ngeithie mama na dad. Na andũ othe akĩro na njethi ya andũ. Bye bye. Na inyuĩ nĩ mũgĩtuĩkire ta andũ a Western, mũtinde mũgĩtũma ngeithi. Thank you mũno mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tũracokereria twĩna DJ Miji Miji Queens na haha nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩtũringithĩria rwĩmbo. Nĩ mũkũrinũ, nĩ DJ na nĩwe ũratũtukaniria. Ndĩrakwĩrire gũkũ nĩkuo Ngai irathimo cia Ngai itũraga. Ndũgathiĩ haraya, ndũkaneire na ndũkanemene, Jesu nĩ akwendete mũno makĩria. Mũndũ nene na kĩo kĩngĩ gĩtingĩihũria makũmbĩ no Ngai akũiguĩrĩire tha na no tũgũtonga in Jesus name.